Niĩ ndiũĩ no kuma rũcinĩ kũringana na ũrĩa ndĩramona nĩ ta makuĩte ngoro. Atĩ gũkua ngoro? Ĩĩ nĩ ta marathumbũka. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe karibu sana twathiĩ na mbere na tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Rĩu ndagĩka ici 30 ciũkĩte tũgũtũgamirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited. Twĩna mũrũgamĩrĩri wa wendia thĩinĩ wa kambuni ĩno etagwo Beth wa Katutu. No mwĩte Beth wa Kimani kana Beth wa Goda Lucas. Ndikarizo nĩ Gede Lucas kana Gede Lucas. No mwĩte ũguo, no kaingĩ twendaga kũmĩta Beth wa Katutu tondũ nĩwe watũrehire kũndũ gwĩtagwo Katutu. Umuthi okite nigetha atwire niki ari nakio nigetha we wigire handu na ni umemerekia murihire kahinda ka ndagika 30. Nyambe ndimunyitio genio ringi. Good morning Beth, kohana tia? Good morning to. Uri okuo? Utire na urudire okwo na thayo. Tugakena muno na tugacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa gũtũgomithania mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kuma kũrĩa tumire na tuoka twĩna thayo na twakinya haha. Tukera Ngai nĩ thengio mũno. Na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkinya kũndũ gũkũ. Karibu sana. Asante sana. Nini ni mũkenu mũno ũmũthĩ. Mũthĩ ndĩ mũkenu koguo nĩ ũko notice. Nĩguo nĩ ndĩranyi notice kaũndũ kau. Njĩtĩkĩrie nyambe njuge njĩtagwo Beth Kimani kana Beth wa Katutu. Kana Beth wa Pastor Gede Lucas. Beth Kimani nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kambuni ya Overstone Properties. Overstone Properties ni kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda na tukoragwo harĩa bypass harĩa barabara ya gũthiĩ Kamakis hau Green Sport Tower hau third floor room number 301. Nyambe ngithie mũroreri witũ wamũkĩre ngeithi ciakwa cia wendo wa Mwathani na nĩ tũmwendete mũno na ngwĩra ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo wikare o hau ndagĩka ici 30 no cigũteithia mũno gũgũcenjeria mũtũrĩre waku na tũrĩ o hau twambe wish our host muthenya wa umuthi Bwana Njoroge happy birthday. Happy birthday. Thank you very much. Mwaka ũcio kwagĩrĩre na kuma ha gũthiĩ na mbere kĩrĩa gothe wĩriragĩria Ngai arotuĩka wa gũkũheaga. Amen. Na nyumwe kũrĩa Overstone Properties nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri wa tondũ waria handũ nĩ handũ aingĩ. Overstone Property mũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ na rĩu nĩ ũndũ wa kinya birthday rĩ tũgĩkorora rĩu tuma na hau rĩ tũgũkorora na njĩra ya mwanya mũno. Thank you mũno, asante sana. Rĩu rĩ ta njĩra nĩ mũcenjie namba yanyu ya thimũ njĩra mũrĩ o harĩa Green Sport Towers. Harĩa Green Sport Towers na itambĩte kũheana namba ya thimũ rĩ hena andũ me haha ngwenda kwamba gũtambũra. Hatirĩ thĩna. He mũthuri wĩho wĩ harĩa mwena wa Elbagon etagwo Ephantus Jogo. Mũthuri ũcio nĩ customer itũ mũno Bwana Njoroge na agũraga mũgũnda arĩ mwena wa Elbagon. Elbagon nĩ na gũkũ mwena wa Naikuru. So amũkĩra ngeithi citũ tũta Overstone Properties na nĩ tũkwendete mũno. Na ona thaa ici kĩrĩa ndoka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩrĩrĩtwo nĩ njũ mũthuri ũyũ o project ĩrĩa tuthianagia nake. Njoke ndambũre mũthuri ũngĩ wĩ harĩa mwena wa Kĩguoya Kandara etagwo Mzee kana mũthuri Kamenyeri na mũtumia wake etagwo nyina wa Kũgu. Aya nao nĩ arata aitũ mũno nĩ makoma tũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno ona project o yothe tuoyaga ona no ndarehe mũthenya wa ũmũthĩ ngiuma ha studio tũgũkorwo tũgĩthiĩ nao koguo mwamũkĩre ngeithi citũ na andũ othe kinya aigithia othe mwamũkĩre ngeithi citũ na nĩ tũmwendete mũno. Asante sana. Namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ hiũ ngenda gũkorwo nĩ enda kwĩhĩka mbia thiĩ handũ rĩ na nĩ amenya wĩna indo njega rĩ ambe arie nawe. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999. Mĩcokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ 0768 444 999. We ũngĩenda kuma kana we ũngĩenda tũthiĩ nawe mũgũnda tondũ indo iria ndareha ici ndũngĩtigithia muthenya wa ũmũthĩ ndũngĩtigithia hora na mbeo uge nĩ ũkwenda tũthiĩ mũgũnda muthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngiuma studio rĩ ngiuga nĩ gũkinya ofici rĩ tũkorwo tũkinyanĩire nawe no ahũra thimũ nĩ ũkorwo kĩretherwo location ya ofici harĩa rĩ o toro ũguo ndakorwo ndaiga harĩa mwena wa bypass harĩa barabara ya gũthika Kamakis hau handũ hetagwo Green Sport Tower hau third floor room number 301 okay office ya Overstone Properties ukinyage kũu mbere nĩgetha ngiuma tũcemanie. He andũ manjĩra atĩrĩrĩ Njoroge twĩna gĩkundi kĩa boda kũndũ gĩtagwo Gĩthobokoni nĩ egũtwenderia ũyũ netagwo Mwangi wa Tũkara. Nĩ ngũmenderia othe biũ na Mwangi hũra thimũ yo 0768 444 kana ũnyandĩkĩre message ona namba ĩyo kana ũnyandĩkĩre message WhatsApp immediately ndauma nĩ gũkorwo ngĩgũcokeria no namba wahũra rĩ nĩ gũkũrekia mũkĩro kũrĩa office na nĩ gũkorwo gĩkinyũkithio
kithio ona korwo mwe group ya andu 20 kana 30 uria muigana no kinya ndimunengere mugunda koguo ni muko mwifangite andu wana kamiro tutirite nike wina kio koguo ni mwendagiria andu tari mundu ika mundu kiumbe kana mege kundi uria kiigana ni twendagiria individual ni twendagiria joint twendagiria andu othe provided muroka haria mwena motive imwe muroka haria mukienda kugia na mugunda. Okay. Riu muthe woka na kimundu gwitwo Beth. Umuthe ni njukire bona Njoroge na wa mbere ngakena muno tondu kumende ndokire mucio wa Inoro mucio wa utugi notana for real ni mucio wa utugi notana ngioka ha ndokire twi phase 2 umuthe ndakurehera ndoka na project ingire ujero ndarari ha ndarari na phase 7 umuthe ndoka na project ingi njero oria ndimwiraga project ino gutire mundu umioete no tha ici ndi ngari ni ngioka ni ndona hena andu ma book already koguo hena brought sigana ona cia buko koguo project ino ni njeru fio na ni Baraka Plains phase 8 Baraka Plains Plains phase 8 kundu gwitagwo atia haria handu hetagwo Kithioko town we how Kithioko town it's just 10 minutes drive kuma ru Kithioko town na kuma farafara ya Thika Garissa highway ni kuo guko etambe tukune iyo niyo Kithioko ni town nene muno mugunda unaona iyo niyo farafara ya ramire turaingira nayo ru ya Thika Garissa highway na kuma hau farafara ni just 500 meters hau na tutiraingira kinya na ngari no tuige ngari farafara ya highway tuigire kinya mugunda niguo so na tiri ucio ni pure red soil ona kiende unyitete ugo na moko ati kinya moko neni ucio ndahura moko uguo ri ona matingite tondu ni pure red soil kugo ndi twaraga mugunda ni ndetwaraga mugunda gatiga ni ndakinyithia maguru makwa ku ona kundu ku ni basi mekuo kwina mai kwina thitima na undu uria mwega na gukumbona Njoroge ri mai maria mekundu guku ni mai maita meri kwina mai ma borehole na kwina mai makanjo borehole ni kuga ni mai mejetwo na hena mai ma borehole na makanjo yani ma borehole na mai makanjo koguo kundu guku urimi wa mbere ni namba imwe tondu ni tuona kwina tiri wa red neighbor cio hau ucio turiganitie nake ri ahandite apples ona twathie mugunda ria tuguthie nao ri ndere cia tuingire hau twenderio tuigana na tuitukiriaga tondu ndironire kinya ni meru koguo ni merede ku harvest haya undu ungi ndironire akoretie pau ona pau iguru cihana yellow kuria gitu kiambutu tukimeta mafabai popo tona tutorizo turatwira ti pau ni popo ure mafabai kuna ku ndironire ni mareka wega koguo tiri uria kira ndironire bona Njoroge tiri uria no uke tuthie tuhande apple tuhande mafabai no tuhande capsicum red hoho no tuhande red cabbage no tuhande cabbage ya kawaida kila kitu kuria gutire kindu gitareka wega ona kinya melon he mutumia ndironira hu ahandite melon na cikite wega muno koguo kundu kuria uhoro wa tiri we sawa fio na ni tiri very fertile kiuria ni kuraura taru brera ira gukuru ona ndirakorire kurite kuraurite ona twi kuure ni kuratatatire ona kondi na kiro ni kuratatatire koguo ngwitikia ndainukari ni kuraurire na koguo thaisi mundu angigura mugunda thaisi ni kumutikiria hande na rekodi ngenda gukorwa arikiti kuriha ndoka tuthie anjire nie Beth ni ndanyita mugunda ona ndirenda kuuhanda immediately twagira ru in agreement nawe mugunda waku ko thio hande anytime any day ona ungithie nayo kio kuite boso ciaku tuthie utige wasi ni boso ni guthi gutheca ustige skimera ri I have no problem ukatuthie mugunda tondu ucio ni mugunda muthaka na ndakwira kuma farafara ino ya Thika Garissa highway ara matinda makijira Beth tonda mugunda wi hakuhe na farafara riu ni 500 meters na ni 500 meters ciama ate wi hau kinya mugunda ni rona ngari cigethie highway wi hau mugunda ni uraigwa ngari ra cirahiuka highway koguo Thika Garissa highway na ndakwira kuma Kithioko town hau Kithioko town ni ndagika 10 na kuingira hau mugunda ni handu turaingira maguru na kundu guku kwina neighbors magwetereire thitima hau no ku drop koguo mugunda ubona Njoroge ngiurora ri ndarona ni mugunda ungihota gwikana guo maundu maingi mugunda no uthie useto immediately okondo guseto immediately no uwige speculate tondu kinya hau kuendia ni ukuendia raithi muno tondu wi hakuhe na farafara heke ndo wajira 500 meters kuma farafara ni kuga atiriri ona ngari igikuiga hau farafara ini ona gwigutuku kana kwi mathaa maigana atia ni ukwitwa ni ona tani na ngari igota ona ndire na guya wa kuingira ona hau farafara ungikoi na kamugambo kaneneri ugugita na muci na wiguo ana kuwa honi ya matatu ni kana ona hurira honi uko mahurire thimu mugwa honi mumenya ni muke mujo hau fara me ukigwa honi ya matatu ni koguo kundu guku ri wajira wega mundu no arime no speculate
no anyitane me gikundi niki kingi mundu angika niki kingi mundu angirima athatha ni kuri mahiu mundu no aige mahiu no wige mahiu no wige ng'ombe no wige mburi no wige nguku na kindu kiria kingenagia na migunda no bwana njoro kana kiria gitumaga tu encourage muigithia witu horo wa kuigithia na migunda no ri kana kuigithia na mwena wa kithioko ri niki kiratuma to matware kithioko muno kundu guku ri tungirora horo wa barabara ri barabara kundu guku ni mugeka gutire handu rakora irima kuma Thika ukinye kinya mwena wa Matu uhituke Matu ukinye kithioko gutire handu urakora irima koguo torora barabara ya mwena uyu ri barabara ino ni very smooth na nona barabara uraingira na urathi na barabara iyo ukinya hau bara uingire mucii riu he handu haratumakia watwira maundu mega muno megie horo wa mugunda uyu watuhe nginya namba yaku ya thimu watwira nginya gutwarana ni twaranaga nginya mundu ngera guthie gutwarwo no he hari turetigire atiriri ndugakorwo thogora ni giakorwo naguo wa gutumania kindu kirathuko twikirira muno Overstone Properties na ndato twaranite ndago thabari no ni moyo ugu ithu turehaga broti very affordable tikuga ti tondu ni ndona broti handu barabara-ini ni take advantage ya kuhinyiriria muigithia witu oria moi Overstone Properties tokana thogora mubacirire muno thogora wa muhuko waku thogora o mundu o wothe ekuhota gwikinyiria niki broti ino ri nona ni red soil na barabara ni kuma hau barabara Thika Garissa hai kuingira mugunda ni 500 meters Overstone Properties tukurehagira broti ya 50 by 100 na broti ya 100 by 100 that's either acre na quarter an acre koguo broti ya 50 by 100 we oraje ndorera broti ya 50 by 100 ndakuhe na thogora bona Njoroge ngande kwarika ndradika ndikari thogora wa 50 by 100 ne ngirigana rimwe ria 49 149,000 only yes striking na ngiri 150 149,000 just imagine na ngiri cia kuigana rimwe ria 49 ni urahota kunyita broti handu hakuhi na barabara na barabara ino ni highway ndege wokire hano wanjiriria atiriri kwe andu makoragwo makigaya mbeca hindi no turorete thigoko koguo taruri tuge mbeca cia kwari kaima December no njuke hihi twaranirie ndina itanya ria ati ona ndagaya haria ngayaga ni mukanjeterera ni ha tutanauma hau ha 50 by 100 ni etha gucokeria kiuria kiuri hena broti ingi ndakwira Overstone turehaga 50 by 100 na 100 by 100 okay haya koguo ya 50 by 100 ndakwa ni ngirigana rimwe ria 49 100 by 100 ni ngiri magana meri ma 90 290 koguo na ndira save bado urasave girinyanya you're right ngiri magana meri ma 90 okay ngunengere broti yaku kugiria kwata anika okay hau na kwata anika ri broti nene muno bona Njoroge ni kuhota gwaka muci waku no urime kiria giothe urenda ona kuiga mahiu ni kuiga handu hau koguo he kiuria wakorwo wanjuria atumia aria marona mbeca kana athuri mundu wothe wina dividend kana bonus weterire cikauma muthenya fulani taru he mutumia turathire nake kou hindi no ndirarehete phase 7 twathie nake aranjira atiriri Bethi ni ndona mugunda na wi sawa na areka due diligence yake na aranyita mugunda na kiria aranyitire nakio no aranjira nie mbeca ciakwa cikauma mweri 20 koguo aranjira ngoka mweri 21 office koguo ndetire uramenya ni ukona mbeca ri wewe woka haria office ri no kwaraniria tukwaraniria tuiguane unjire ngoka muthenya muna na haria ofareta ini ri tondu mundu ari he ofareta ndimuheaga ri ofareta yo niyo ikoragwo yandikitwo date iria ugoka na kinya date yo etakinyite gutire mundu ngikuhurira gathimu akure na plot yakwa ndingiedia na plot yaku gutire mundu ungimiedia ate mundu akuhurira thimu akure hi ni turona ni wokire guku ni wekirire mbeca no ndureka atia ndurakinya haria twendaga koguo we woka haria ni twaranirie unjire Bethi ngona mbeca muthenya muna na ithui ni tuthikagiriria na tukaigua tondu atigani andu ya bona Njoroge tutingiri haha tigani andu ha tukinyite phase 8 tutingikinyite na ndimacokerie ngatho muno ni manyonetie wendo na ni mokite na njira nene muno mwamukire ngatho ciakwa muno aigithia othe Overstone Properties ona we uratanya guka kwanjiriria kuigithia na ithui opportunity iho na ni twirende kumwamukira koguo hura thimu 0768 444 0768 444 wahura thimu mere ni ureta tuthie site visit tuthie wone project iyo njero iyo hakuhi na barabara na ni barabara ya highway ya Thika Garissa highway kana mundu te kuhura thimu ange mukora ha nikio ndrenda kuka kana oke haria office ni citu
haria bypass haria barabara ya guthika Makis ndogokora wakinya Kamakis hau thutha handu hetagwo Green Spot Tower haria Hasoro hau third floor room number 301 na tariu he muthuri torari nake ira na aranjira Bethi ngakorwo nguthikiriirie muno na ningenda tuthie mugunda we oranjirite guo nari othe makweto makione mekonda guka kuna project ino njeru ambie ikwehariria nigetha tumanie ngiuma haha tucemanie ofisi ndakurire ndimatwaraga kinya site ndauma ofisi thia ngaharukia twarafa tukaikoroka kinya mugunda niguo haya riu ndeciria atiriri wona kamera tuthite kundu kungi no wanjira ati kundu guku githio ri ni kundu riera riaku ni wanjira ni kuraga koguo kuhana tario Kiambu arafu kinya climate ira ina handu hau bwana Njoroge ri tondu ni go make sure na ni ndagutwa ni ndu wa birthday ri niko twara na hau ni ndu niko twara na hau ni ndu wa birthday ri climate ya na hau ihana Kiambu kinya ria kuhana ni ku green wega no riera ria guku umenye riko ri wo retire heho na ni riera riega koguo kinya wahanda mimera yaku kinya nyanya kuria bwana Njoroge ni cigwika wega tondu climate ya naku ni retikiria kinya korwo kihanda nyanya haya yandu ere tugaga ni neighborhood mahana ate neighborhood yana andu mahana ate akou andu akou meko me very friendly ito kundu bia ukona andu othe no gukura ona tathi na hau matuona ri okwa mundu akona ena kanyamu mugunda tari ndi muriu epo ngima ni ndirarire epo ni ndirahirwo kanyamu hau ugakorwo ngiakwa haha hena kanyamu kinya ndi tukora mahandi tema kire nyani cicietagwo mathoroko ni mathoroko ndamona mathoroko ni ndete na ku muno tondu thia na ku gakora ni andu atana ni andu wega yani ni andu alafu ni andu makorogwo makienda uke nigetha ru manje kunyitana na manje gukuria itora thengi muno ndatuthi makutano kwenda kunjira ati horo wa makutano ri makutano ndina mugunda haria andu hetagwo we haria makutano tauni ri ni ndagika 10 kuma makutano mara mamwea makutano maria mamwea okay mundu umete na kiria ri mundu umete na mwena wa Thika mundu umete na mwena wa Thika eguthie tukinye haria makutano nego cia tugekirwo video ria yo ino no yo ya kiria ino ne yo ya atucokerera ya Kibioko tucokerera tukira video yako ndugwita makutano ma mwea kana mumetaga atia makutano ma mwea mumetaga makutano makutano ma mwea niwe no tukinye haria handu hetagwo Keno twakinya Keno ri tugira na barabara yo ya guthinyire tukinya ha he kimuthiruko tugira kimuthiruko giki kinene tutiga barabara ya guthinyire tugire na barabara ya guthie Embu koguo wakinya haria makutano town uguo ndakora tu haria makutano nduka-ini ici we haha nduka-ini ici ndagika 10 bwana Njoroge urakorwo kinyita mugunda o ta uria ndakwirire last time kundu guku ni kundu gwikaga mbembe wega muno ona nyanya ni cikaga wega muno kundu guku no aciona mbembe koguo we ungienda kuruta mbembe hano tahora thimu 0768 444 999 tuthie kundu guku tuthie nguoni tura riri uria rihana tondu kundu guku kinya demand very high na hau thutha wa mugunda ucio mamansion maria makitwo hau bwana Njoroge ni kwina andu very serious na soon gugutwika riu estate na ndu ajire mugunda uti munene mutigaru no broti nini muno digaru nini fio koguo mundu ria gukatha icire kuhura thimu ena opportunity na nangi no ukore ringi ukihura thimu hwaini tukwire atiriri mugunda ucio ni wikire atia ni uthirire koguo hura thimu na ihenya uge ni kwenda tuthie makutano na ndemaririkanie site visit tuthiaga o muthenya ya makutano na ya Kibioko tuthiaga every day ni free of charge kira ndirabatara we ni uhure thimu kana uke haria office namba itu ya thimu ni 0768 444 999 uka haria office ni situ haria bypass barabara ya guthika Makis hau Green Spot Tower hau third floor room number 301 he kaundu wanjirite hindi yo gitukiaria ngiano kijira atiriri ni undu wa uria twikorete ni wakora ringi muciari wa mutumia ni uratigirwo murigo wa kurera ciana niguo na tutikomutegorania tumwite single mother tumwite single parent mundu ucio ni urakora ena murigo muritu no ni uranjira atumia tacio nio mwena aingi muno niki kira maguciriria guka kwa nyu Overstone kira maguciriria guka kwa Overstone bwana Njoroge ri wa mbere moka haria ri ni twaranagiria nao na ringi mundu na tauma kinya na mwihoko wa muturire ri for one ni twaranagiria nao na ngahe mundu mwihoko wa muturire ni nyendete single parents muno na moka haria haitu ri taru no igwa drama he brot yake 50 by 100 girigana rimwe ria 49 na mundu tari na mbeca ici ciothe ri ni atikiritio guka uketwaranirie kiria we na kio bwana Njoroge we na ngiri 10 we na ngiri 20 we na ngiri 30 tondu ni ciaku ti kuiya wiyite woka nacio haria Overstone ni tuciamukagira na tukakorwo tukiambaniriria nawe step ngakwira tugutwarana na mutaratara no na yo kanjira kana ni ukuhota kana ndukuhota kana ukanjira nie mbethiri nguhota kuriha mugunda uyu undu uhano na ni tuiguanagira nao na ni ndigagirira
kindu kiria itangika ni mundu aingira na murango ucio kure gwitu office ate ugukita kenda kugia na broti yake ainuke atari na broti koguo affordability ni ramaguciriria muno na tugacoka ati nona migunda itu yothe iria yothe tuheanite Bwana Njoroge ndakwirire haha ndoka rita ria mbere tugietha migunda twethaga broti handu hena uturo ati handu ona ningirwo bethi riu haria twakinya tha ici ni guthi gwikara kundu kuu ndingikoo ndina thina ingithi na nyanjie muturire wakwa fresh tondu kundu guku twethaga kundu kwina neighbors kundu kwina mai kundu kwina thitima na kinya tiri ati ni handu ngithie wakaka mucii gaku hau ni kwata kurima tunyeni twaku hau nja ni kwata kurima gatunguru gaku hau nja gutire kindu kingikorwo gikwe na kinya macukuru mario kundu kuu no anjirie ndio ngati migunda ukigura mugura ati ona nyungi ya kugurwo ni wanyu na mutingenda no mutingikoo twina thina mutingigwa mwene kindu tutingikoo twina thina tondu ni nyendaga kwiharukia nyamba kwiharukia kiratu ngoria atiriri agikoo ni kugura mugunda hana uri nie mwenyewe ngirwo njikare handu haha kenai mwana wakwa ingimwira athii kare handu haria ri no athii kare koguo ni tu prioritizaga kurora niki muno turarehera muigithia witu na mathie kundu kuu no makwire ada tutwaranite nao thabari no makwire ndimarehagira broti handu mundu angithi na seto immediately tondu agikoo kiri na thitima ri hena mai Bwana Njoroge ri na hena neighbors ate no ngita no tukunu kuna mundu wa guguteithia ri tondu ngirwara tukunu kuna mundu wa gugutwara thibitari ri ndi handu hau ti hega na kuma barabara ri no na tari ungikarira ngari Nairobi ri irakuiga hau barabara ona draw ya nduthi hau uraingirwo maguru na ndiri ga pressure kaimaga ko ka kuhuthira bia oro uguo hindino ya mathigo ko na mundu ona dramaka etio kindu arathi arutite nguciria gaka ni kahinda kega no atugwetera ati mundu tari wakinengerwo mbeca cio aranengerwo cia hindino ya thigũkũ cie bonathi kaba ukorwo wina handu committed ati cioka no guthio tware tondu gacaitari rimenya kuria kaimaga ka guthio kiheana ngubara ndira mundu atamukirite mbeca ri ni ucikagira mathabu muno na tari broti no tutinaririkana kuheana bei ya broti no ya makutano makutano sorry makutano yuma 50 by 100 na broti ustigarite nini muno na ndiraheana na thogora wa 510 510,000 shillings na tari tondu ni kuraura tuthi oke office tugutware site wone mugunda ucio na ni mugunda utangitigithia wawona wari hari wanjie uhande mbembe ciaku kana uhande nyanya ciaku kana uhande mboco ciaku na mundu tari na mbeca icio ciothe Bwana Njoroge ndukagwe intimidated ate wikara na hau mucio mbethe igira ni 510 uguo uhana tondu kiria wina kio nikio giaku ukaharia office twaranirie nawe na ningo make sure no inuka na kirio kwirireirie hau hangi gukuragia atiriri ndimenya ni ki December-ini gwakinya ri mbeca tondu ni gukaringi ciuka cieka mumure ona mundu ni uthire wagurania mathwiti make wathio kaheane nikio ngwenda kwira atiriri mundu atanyitete ciringi ri ni umekagira mathabu ukaiga ndona ngiri cigana kwamba njige ngiri 50 ngiri 10 nje kiona nona no riria ciakinya guoko ciakinya moko angikorwo nduri na plan ukeni na thiko ithatu ugakora nduri kindu koguo atumia na nikio na ni marahura thimu in advance mundu agokage commit tondu akoni ramenya ndina gathire ka bethi ona ngikoo no wonaga kuona hau ka ngiri 10 kana ka ngiri 20 ndungiamba gukagura kwamba gwika atia ukwamba guka guku Overstone koguo wewe na mubango wa mbeca ciaku na ni ndimeraga haha kaiki angikorwo kuma January nduri undu uri ureka thaici tutigitie thiko less than 60 mwaka ukorwo githira menyera ndukananyitwo ni depression kana yakugaga niki ndekaga ndanyita ngiri 500 ri ndakiria ate nacio tondu by the way ucokaga kinya kwimena ukoria ndahuthiririe ona kinya gaikara thi ko ya karamu kanje gwika mathabu ndoire kina ikinya kugurania to indo fane ati kinya gutwarara ta muthumu karia nyama we tamboge kamugunda gaku riu agia mugunda na wakari wakinya tamugunda tatutana oguo ri we are good to go we sawa no ngiwara takuthi umagurire nyama na kuguri ona waikara thi gwika mathabu maku ni uririkanaga hena kanyamu njigithitie na kundu kuria ngionera munyaka uyu ni kwa Overstone Properties to turakuhe broti na ngirigana rimwe ria 49 broti ye 500 meters kuma Thika Garissa highway ndecoka githioko ringi tatu tware mundu tari wari githioko guthia gwatia mundu tari wathi kithioko ri mundu umite Nairobi na mundu umite Thika tugucemania haria handu hetagwo Gatito andu ingi ni moi haria Gatito twakinya hau Gatito ri riu tukunyita tutikuingira Thika tukunyita na barabara iyo ya Thika Garissa highway ndiramiona twakinya Thika Garissa highway no na mugunda ucio ri muthaka Bwana Njoroge no na kinya tiri guo roroneka ria wi very
red mugunda ni very fertile na no wake ona neighbors me kundu taru uyu riu ni uyu tukai no thona kinya ngari citu ucio ni neighbor turigari tuficanite nakio koguo ona kinya handu ha guthii ona ngithii taru gwaka thaici kana kuhanda ri ona ngithii kuhanda ni kuona mutumia kuhoya mai mwene nyotire hetu mai ni ndarikie kuhanda na warikie kuhanda kumira hau barabara woe ngari ya gwika atia ya gugucokia koguo mugunda ni mwega muno na mugunda ni gwenda kora turahena nake Bwana Njoroge 149 de nyandikire ndingiriganirwo ngiri 149 na wajira ngogwenda kwenda mendaga warie akaiye kwenda 100 by 100 wajira ni 290 290 na ngenda tuthie turathie umuthi rucio tuthiaga o muthenya na project ino ndina uma tugikinya Saturday tugako twi almost kumenina koguo ihenya hura thimu 0768 444 999 tuthie ngutware mugunda uthie one niki giki ndirakwira na Bwana Njoroge ona tugioka kwendia haha ri tumendagiria value ya kiria arakora mugunda-ini ucio nikio njeraga client kana ngera muigithia witu make sure ne woya ikinya uke ngutware site visit na nikio tumeraga turagutwara free nigetha tuthii wambe o identify location ya mugunda uyu ri mugunda uyu bethi ugu aranjira ni 500 meters kuma highway nema mugunda uyu iga ni teri mutune nema mugunda uyu araiga ni bus ahandite epo na akahanda mababai na akahanda gitunguru na kiria kingi giothe nema mugunda uyu wina mai ugu bethi aratwira thitima ici ci hakuhi nigetha tugikinya ni haria thuguri-ini ni ukorwo mikite decision ino kona value ria ndirakwenderia ya mugunda uyu ni rakwalify mbeca icio urakorwo kiruta cia mugunda hai hakindu kingi da ndeyuria wajira atiriri mugunda kwina mai ma borehole na kwina mai ma kanju kundi kunania mundu ona ngenda kurima to nginya terere mbura weterere mbura ni gwika piping tondu mai macio ma kanju ri no guthii urihe wingiria mai gwaku na no wike kiria urimi twitaga wa piping kana hihi ugagikorwo ni ugugithondeka tap weterera mai ugeka atia ugaitiriria mimera yaku haha ni mundu ndona ta mundu kurigana ora wajira iko ni mita 500 kuma ramini ri mundu no imere hau na gukaga wira thika wira ni guka wira thika tondu ndu guthika kuma hau ri utagukeni na ithare imwe gukinya thika na ngikwa andu ni marathi kugura migunda na gukunya hururu Bwana Njoroge na raikara guku ri niki gigutuma gikugura kithio kona ni handu rathi na ithare imwe na tutikigwa thi na ithare imwe uthi uhande kana wika maundu maria wenda gwika na mathaa matatu ucoke na ithare imwe you are 5 hours ugakorwo ucokete na Saturday rucine ni ngukira nyime rucine ta 6 tari wira ndathie thie ni manime na thaa mugwanja ndware mundu uthoni na inyanya ndikwa guthi kuria ngwenda guthi uthi kuria urenda guthi no tige no korwo ati wa make sure ni wamenya no watiga wahanda mugunda waku no wekore ukwendaga na mugunda waku na wajira tari kuraura ri ni wega mundu mugithie twagikue tuboco kana kiria ngenda kuhanda athie hande mugithie site visit umuthi kana rucio no akue tuboco kana onke na mikorofia miteno ya mikorofia ya hash eno etagwo faith ucio niguo witikio ati nguthie nyone mugunda ucio na ni ngwenda ni ngugura ndakwirire guku gutikoragwo na gucoka thutha ona muturira tuturaga ri nyitani wakwa ni njiraga andu ni muturira wakwa ti wa gucoka thutha ni thie ngone kana ngone thie ngathondeke kana ngathondeke gutire kuga ati ngathondeke kana ngage guthondeka koguo ni ukorwo na witikio ati uke na mikorofia yaku ya hash tuthi tutiona nduke na mikorofia 6 kanena o bigoni ri uhande omwe haha gatagati omwe kana gukacoka kundu kwa mikorofia yaku ya gwatire tukeni na miaka iri wanjire kugetha na nona gukiumiria makorofia hau na kundi ona kumaigo hau moke makioyagwo ni ngari moke Nairobi yene ni kaundu mwikite research yanyu wega fiu mwena ucio wa githioko tondu andu ngi muno ni marendia githioko kithioko ni guthaka fiu na growth ya kundu guku iguru Bwana Njoroge akao turora ko ni horo wa kiria wa farafara ugakora farafara cia guku ri ni njega na kinya kuingira mugunda igutire handu ra strain kuingira mugunda kuko kundu guku ni makoretwo magiguthondekete wega ni kundu guthaka fiu taru ona hau mugunda-ini hena mukawa munene muno wi handu hau hau mugunda-ini hau mbere hanini ate woka waka mucio wakwa wa holiday home kana wakire ciana ciaku hau mucio wabatara handu ha kuhuruka taru Sunday kana gutwara ciana ciaku out he mukawa munene muno wi hau wina kinya ndege na ni ndege ya mani ndege ya koguo wabatara guthie hau kuhuruka hena mukawa minene muno irigiceirie hau uguo koguo kundu kuria wathi wa seto kwina luxury maundu mothe gutire kindu gutari na tukirekereria ni ngoda ujire ni ngoda cokera ku guothe twathie na thogora na nginya ria mutwaraga mundu na mundu agenda guka ofici-ini kwanyu gukaku mundu angienda tumutware na ni ndakorwo ndaiga tuthiaga free site visit na kiria urabatara gwika no kuhura thimu 0768 444
999 0768 444 999 kana uke ofisi tu haria bypass haria farafara ya guthika Makis hau third floor room number 301 wabatana stairs hau kona-ini wabatana lift irio hau kona-ini na wakinya hau green spot warora iguru ni ukuona twandikite na ndemwa nene muno na tugekira rangi witu ni blue and yellow and white tukandika Overstone Properties na tukandika namba itu ya thimu hau na hau twandikite iyo niyo ofisi koguo wabatana lift hau kona-ini wabatana stairs hau kona-ini na ndakonda kwira haria mwana wa Kithioko na Kithioko ni barabara ino ya Thika Garissa highway tuhetuke Matu tuhetuka Matu tuhetuke Kanyonyo tuhetuka Kanyonyo the next town turakora ni town ya Kithioko no ni town nene muno na we hau ndakora wi Kithioko town ona tuguthi na wikire thimu yaku twakinya Kithioko town ni ndagika 10 ko drive tukinya hau mugunda na kuma highway ni mita 500 na broti ni ndrakwe 50 by 100 ndrakwe na thogora wa ngirigana rimwe ria 49 na broti project niyo ndina broti ya 100 by 100 ndrakwe na thogora wa ngirigana meri ma 90 na we utari na mbeca ciothe ndugetigire guka wa nduthi wa thoko mundu wandikitwo mundu ramukira musara wa mwiso wa mweri ndugetigire guka ukana kiria we nakio twambiririe thabari gwiraga thabari ndaya ajagia na kinya rimwe tucoke tuthie mwena uria wa makutano mwena wa makutano na kuoda kwira we haria makutano town na huku kinya mugunda-ini ne ndagika 10 na kuu ne ndakwira kuu ni kureka wega muno kuu soon gugutuika estate ni ugetha broti ya 500 hau wage na ndirakwa 50 by 100 na thogora wa 500 na stigarite nini first come first serve hora thimu uge ni wenda tuthie mugunda na ndauma haha ndirathi gwikira twara batu thine nyu mugunda mutwaraga mugunda mundu ri nari tuthia mugunda o muthenya bwana Njoroge every day tigo Sunday tuthia kwira Ngai ni thank you no thiku ici ingi ciothe kuma Monday to Saturday tuthia Kithioko na ni tuthia makutano koguo we availability yaku ni ugutwira ndi available muthenya fulani tugagubanga ngari-ini ugoka tugathie mugunda. Thank you muno mundu gitwa Beth Wakatutu na ndamba gucokera ngatho ndu anginya your birthday wishes na ngakihoka no mugithi na mbena gukiendia tondu indo icio wagitwira ndina na cindo njuru niguo gitekiria njuge kiugo kia mwiso njere muno riri gitwa atiriri kuria guothe megutinda umwe aria tuguthie nao mwe welcome muke tuthie na kuria guothe angi mugutinda murothie na muone wega na Ngai amurathime. Thank you muno tuma na mundu gitwa Beth tumita Beth Wakatutu kana Beth Kimani niwe tuma nake ni murugamiri wa wonjoria thiini wa kambuni ya wendia wa migunda ya Overstone Properties Limited uma umemerekia muri kire kirachukiria thutha kaida gatari coho ni tabarira yake muri muthenya wo muthi ti ndiaga kana Ngai wo mwe kurathime na rori magukumia.